Reure. Naman Karatu. Naman Karatu. Yes. NK. It's an epitome of an investment gone south. You see, Naman Karatu. The mood koro we very. No, not what I make it. But for some reason, no care says it. But I'm make a kio, yeah, Kelly. Get it to Kaya or Taburican. You know, there are people who are even in politics here to mentor kingmaker. You would never see them up there. No, they are very crucial. And for some reason, they get ignored when they are made the kings. Yes. Nema. Na idea si you can hear o mai karake. Yes. So NK is that kind of person. Naman Karatu. Na ko hale heto ko nyaki hai. Nyaki hai. Yes. Nyaki hai ko ya kiharu. We nyaki hai ri. We mugoda wa keri. Oturumeta di party ani yaro weru a horo cia mathio ya. Yes. Na oge turumeta di party ani no ri mari party ani. Yes. Na mugoda wa keti monin. Rifalisa. Yes. Ita wa rifalisa vrogo. We ko iya nati. I'll find out. Yes. Mugoda wa keti turumeta rifalisa. Na ne monene. Yes. Na ni akiri tu ideas tu iga no gwo. Na recently ni aragire inspiration nda ukoro sherete na okogwo miena ya Kajiado gakura ihu Kajiado kale wingira thiini wega ni arakura mukawa mwega muno uthondeketwo ki design tari ya mutitu mitiria ikuuri ndirengetwo ati gwakwo nyumba ciakitwo kuri uguo miti iguru yes tigocurio miti iguru ta kwa nyoni ite no sangi ko kiare ataga nayo no tukani okireirwo kidogo todo product placement yake nayo is wrong Narake ni muno ni odo cio muthuriti Naman arona kukura tree house citambirio ginya thitima cie kuri yake cia no kukura eto mega mira ihu ciakitwo ku na arona kundu ku parking ira hanatia icondete gucona yes andu mekumura ka ona hena ka balcony kuri miti igu mwekumura ka bron tunyoni Nema ni one mweri arona ocio ni undu agi execute rugongo yes idea no athina yo rugongo tondu gwake kena nakuo kwi miti kuna meingi na arakiwe kwa budget na kindu gito riri a model house do project ni ona tarumo kienderio nyumba ni estate company ri maba waka kindu gito okay model house yes okay one mwakiri uri gwako kundu ku nigetha ukagura off plan wakagirwo kiri nyumba yaku ri ugakore hano yes arakiwa ajie araba aturithia mutu umwe bao yes arajio kahora ena mundu wake wa moko aretha riu mufao wihokoro wahukite wega ndwi house nda muti wahukane we na hongene ne nyitu yes kahurira araba athondeka riu foundation iguru bro iragia mwariro yes na batia na mwaki ni ale funditane athondeka aroka cia thukuru oguo nake no bundi yes ura boyo biga tutilisha ki uguo na nekira matura mwako na aragitana mo yes na awa yes gukuru ige katonge tunani tondu kuria turaendera igwe turare huo ngirinya tondu gukuri rwongo kidogo ri anejetie gikingi haha ne nguo na indo na nirega kugucirio last mile yes uwe na thitima gwakie na gwa na bara nirega gukiranio kidogo ni MCA arakiwa riu haha fatari unenyi na wawa ngari nake ndimuonie kurugagira andu irio o nyina wa ngari ni mutubia wake yes ndimuonie kurugagira andu breakfast tugia nagen yes kanyumba kari ayera mutumia wake atiriri ajagio maina ke Nei henyane riu nigetha twambe tumenye uria turi marketa kundu gukuri no mwaka tuhathikiririe ni ithuĩ tukuharuguria tumenye uria twera ke tondu handu haha no mwaka tumenye uria rũĩ rũragamba mundu eha ndio tuigue nyoni na nyame ndigi igitwinira gakete nginya gakathi karathiũrũrũka ũguo gacipairo gathi kamba
ambatite nginya nyumba. Yes. Mutumia akiwa kioneki kia muthuri ona kwa ararugama na cioneki nyingi ikahoto mari giki ni arona kina heading giki ni kihana ta gikuria. Yes. Riu marakiimba hau watuka na irio iria makiru maguka na irio ready. Yes. Akia batau na karedio ni okuigwa ya hachira hulutana wega ni okuigwa na tweiguru ndio kana nurakiigwa na ngaruwe ni runegenaga gwatuka yendo aigwa rura bangi ndo aigwa thamaki kiamba polo yendo aigwa polo maundu mane mwandu wa Nairobi mendaga ni kugio ni magoti andu a Nairobi ni mahaga thayo memeci yao ya mamilioni Mangiukanya kihai mangiuka ku nguru mori ona maruni ni mariganaira mamaririka na maumira haya cibitari uyithie Murang'a ai komako kuraura burai reke thandane bura thesha thi reke thesha thi reke nyumba cuge Reti nyumba na ni kanini reke gacuge nyina wa ngariri gwiciria ihinda ni ikinya riu ria ithuĩ twambe tume andu ni ndekira wira ni hega bale tu kuga maumeri gathithire stia kesi ya kwambata nyumba mani era mutumia ya thiri ya ngali nyina ngali orio hoya ngali neguo gwika ngathi hatiri rekero uhoro hurutane Ruma nyoni irutara muti iguru matire mathagu ale koria kianda gocikone network mathie mundu mangihurira nguruma ciaro itire network hele ole kino thaithano cio tuku yes thaithano kino na thaa thita Rugo hurutana mutiri naguo tondu wi ha guo ngirebe cia rowe biuri meriti menyitu wega maraiguire mute wakeka inanga ili gatorome oye ya wakwa Trapero kawego kamwe Unaye Karatu ni umamwe nocho raina maoke na goko tucokio rito na goko me angara Ukwenda gucokia kindu gitagwo no na pendulum udoro ri mutina uramba maraigua ro bahati njega na kanyumba karari very farm ego farm ndegake wega the structure kare herani ari una muti tondu wagwa karaigira ro gikaratuka kabut nda gariri choderia le wale nanu nega furuti ge Sabina nu kaikira ore wathire ndungata yaku nu ere ne mari nginya kwaruka na ruwe Karatu ni amagia mwasi hingo ya dirisha hii odi me video ile aturi kutumia hingo ya dirisha ile kaza wanaki gai kwa machari ya kwa hiyo kata kufuzia
Akatuga ne maraharũkire kilomita ta 4 maruga milioni mathaje marĩrĩ hawawiri nyamera ata mathaje-inĩ Namo ndo ko unako go itombo yari matiriuma ndona kaba mai gukira itombo ya Umeko ukiashari wawiri ndio ni utuko Yo maramba ondokiri mwagera ku Eto goko yo robo togushie Pikiria mukanda Project yo kwa ihinda rĩrĩ ni ambete gukondemwo Project ya Mr. and Mrs. Karatu. Yes. Ikiamba kuhĩtũkio nĩ NCA. Hũthĩrwo ta kũrahakia makanitha-inĩ. Ciana cia Ngai nĩ ndambĩte ngona rĩu tũgĩkora thaga na mũnga. Tũitĩrĩ rũtana. Mira tu la Reure Korea Bunge Bunge and in particular the National Assembly. Bunge ya kĩbũrũri. Yes. Nĩndĩracia nĩ gũkinyanĩria ihinda rĩu kũgĩa na nyũmba 10. Nyũmba 10. Nĩkĩ? Na andũ a vigilante. Vigilante ni mũgarũ wa watho. Si vigilante. There is what you call those people mathiũrũrũka otko mukanyitana. No acio nyumba 10. So they do vigilance, not vigilante. Vigilante is outlawed. Vigilance. Nĩ kũrabatara andũ meũmbe ikundi. Yake. Cia kũrora ũgitĩri kũu bunge thĩinĩ. Nĩkĩ? Tondũ nginyagia thaa ici maitũ witũ wa kaunti Sabina Chege nĩ mũhũrĩre Ngeta kuo. Forma. Forma. Thaa ici nĩ mũmbunge wa gũthukio. Rĩtwa narĩo. Ũrĩa warĩ woman rep wa kũrĩa ũguo Mũrang'a. Nĩ ahũrĩirwo Ngeta kũndũ kũu. Na agatunywo thimũ. Mũhĩrĩga wa iPhone 14. Thimũ ĩyo ndĩrĩ raithi ciana cia Ngai. Ĩyo ndĩrĩ raithi. iPhone 14 nĩ merĩ me kĩndũ manjomo. Na ti magana nĩ ngiri magana. Na kũringana na mũhuhu ũrĩa wĩho arĩa maramũiya nĩ andũ oĩ. Ũkuga nĩ kũrabatara mũndũ rĩrĩ. Ũrĩtangathaga mĩkana. Ũrĩa tũtangathagĩrwo magongona-inĩ. Nĩ mũramenyithio speaker atanamba kwaria. Kũndũ gũkũ tũrĩ andũ ngũrani. Kuma icigo ngũrani. Nĩ kũrĩra na mĩrerere nĩ tigaine. Mheshimiwa Sabina nĩ mũiyethi mũguo tũraria. Ona mbĩte kwĩnyitĩrĩra na gatururu. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ mũtiramuona WhatsApp. Arohe irio o gũkũ. Kuhurwo Ngeta. Kũndũ gũkũ kwĩna andũ marohia andũ. Ona gũtuĩka nĩ twĩrĩirwo ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio, no wega ona ithuĩ twĩgitĩre. Nĩ tũrathiĩ twagĩte mwĩhoko na Sergeant and Arms. Kũngĩkinya mũndũ ekũiyĩrwo nyũmba ya icirĩro. Na mwe witũ ahũrĩtwo Ngeta. Tũtiũĩ mũmbunge ũcio ũngĩ ũkũrũmĩrĩra. Maũndũ maya tũkĩmaiguaga matũũra. Nyũmba ya icirĩro.
ngaragu ya mbia ihite ke haginya kuri aheshimiwa Nikwambite gwikwo firigiceni ya jube ya matakoragwo na iPhone na nitumoe uri okumigia guthurimwo ura firigiceni ni uri Oshore ni waweta gona kege no wisi wa mabavu. Netraki uri ajube. Ukaona gosi omuri rainie. Kaduku China wira wambo witu horeirwo guku ni mikora. Na mundu agena gite giake kimake. Kwa ihinda riri Sabina niaume agwete kaundu no ni aremwo. Nituroria ajumbe aitu atiku andu aja iveti. Na kuriture kugikinya turathi kwira wananici turamerira giteri tukayirwo kuria turacirira. Ni kwenda kugweta maritwa no kwenda kuwirwo kuwirwo meho na no acio muhirigo ucio wa Sara aratawe ahakuhi na ukiurio macokie thimu ni murorio mundu uria wakeire thimu ya Mheshimiwa Sabina na gitio kinene na ni undu wa gwitigira Ngai uria wi iguru. Tondu kuringana na aira arani wacunjurĩtie magũrũ ahũrĩtwo Ngeta. Ũrĩa ũngĩ nake aragwa kĩbeti. aracomoka na thimu ndoro hau mbeca aracangithĩtie cia harambĩ irathiĩ roho. Ni mabati rĩu magĩe na mĩkana ta ĩyo tondũ rĩrĩ aiko maitũ Sabina rĩu ahũrirwo Ngeta thimu ĩrathiĩ tondũ rĩu kwa nĩ marahũrĩrwo harĩa ngura-inĩ ya kuma na no tũrakĩririkania speaker ariwe mũrũgamĩrĩri mũnene gwitũ handũ hau hekĩrwo kamera. Nĩ maramenyire wega mũno he gatuma na ndio nĩ ũbatara kũhĩtwo speaker atanaiywo we mwene. Na nĩ tũrekuga mũno turamba kururia aria mengana ngaragu ya mbia na muno me mũng'ethanĩro. kũu nĩkuo ng'aragu ĩcacĩire andũ acio me kahiga-inĩ Roko bunge nĩ tũrakĩmenya ũici ũngĩanjia ha wa thimũ mĩrĩ. ng'aragu ĩhĩrĩirie tũkwamba kungururia mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ kũrerwo anake kũu nja maratunyana nĩ kwaga mawĩra. Gũkũ tũraborwo nĩ andũ me wĩra. nĩ
Side hustle. Kwa demokile huko wera na uisi. Davia siako. Gatudia jaga na jokeri makota oni ho eto gatudia Laikipia. Yes. Tudia ndakona hare ogethie na Rimirudi. Ogethie na Rumuruti utana kinya Rumuruti. Rimirudi. Yes. Leu jaga na jokeri. They are business partners. It's not a very big business. Yake yakulima neko business ita partnership na kwa business ita wa yako nyitanira leo ya on partnership kana ko nyitanira nego tugani yago ni mabe tamakagia idea yo na makame float kone their spouses a retirement package todo makirita ete hamwe eri maruta yako guo kaju ine ya Nyahururu. Yes. Mari tayari magiflotira atumia yao idea yao atumia makimira ka flat out. Yes. Neke ondo marakiugira atiri merega kugaratha omekwenda kuhingura kiravu kia njohi ino ya kuhuhirwo tabaithikiri kegi. Yes. Toni marona ni njega na tio manga. Yes. Eno ndithukagia andu yege nyuo no bachiriri ndithukagia andu atumia maramera horo ucio ri ithio ko ne muguthi na mbere ri we are not part and parcel of that business. Yes. Marakiuga atiri njoketi ko ikatu ahikire hauna mamuthuri totigwathwo ni aka tio mahikire they went ahead and opened the business atudia and it has been doing very well. Eto na one maokitira mururumo mweru marakira ndo TV no ya flat screen. Yes. Ne marokire mambo kisasa. Yes. Na marake ya mwanake yoko mathondekera jeep samuthaka ina snake light. Yes. Hau ni henga ni matura geikaro keu na marathondekera mifomu miege no itiranagio wega na ina muto. Yes. Ite cia plastic ici singa ukagana murevi we murevi ni anga ukagana ite ya plastic na murevi ni athia ihenya muno akigu muno waja ite ya plastic tairo idiri. Yes. We yoguthie yarokagia mundu na thibidi nene leu jaga na jokiri. They've been doing quite well though makoto makiregister good sales. Via serati ya faida ya giro rete fote mweriri yedona ni marakundirwo matigithiete uru ni maranyuirwo. Yes. Ni marauhangira bombo na wale discrepancy na business differences sirokira riri. You see jaga ri kirafu kyo geta jaju. Yes. Jaga na joki yeta jaju kwa jaju. O sea, típico Kikuyu. Yes. Jaju. They can't get creative about a name. They just look there. Jaju ke Jaju. That they are directors bakirieri. Yes. The partners. Kwa Jaju. Na ni makireri ko hau thutha ria nyama cia emu. Emu ni mathagira mitwe maniuru mikamo mara mahu cia kuorota riu thina orokeire ri jaga ri he drinks jaga ni munyui ni ekundagira njuki nake ri since became a teetotaler after having a very embarrassing situation in an alcoholic state. Yes. Joke ni ametigire njohi. Ni ya miaka thiagite ri ni mathiete kundu gwa thoni na tondu gwa thoni ni kuguria guo murangari he handu uthiurukaga ni getho kinye mucie-ini we urefi wake ukimwoithia shortcut yake gwa hema iguru Kera dago thiururuka rero kuria gwitu ona nyumba haha
we fara riu ko ya gacira gaspairo nginya waharuke ha okinyeja riu ya gite ikinya au ye mayuru. He took the quick way down. He became a teetotaler. Yes. In the last few months, Jaga the drink, Yakura Tokionata Arati de Kuomuno, no, ki Mugao Hera. Oh, go can never go and faida kana. Yes. You see, Jagari, I could go her. I knew I was talking. Yes. Jage. Ajira. And why were you to get with Ajira? No, Mamma Jagira. Oh, the Jagi, he took the old to come. Yes, I can Jagi. I can Jagi. I don't know Latara who doing quo. Yes, Taraku Gyoke. Wara. Yes. So, in the last few months, because of my daughter, an average of that to 40,000. Yes. And what you want to kure ni hore umararo ga manide. Yes. Tadu kuratu ekile lewe ko matha furi. Jaga the inebriated drinker is actually a daily drinker. Hale muga wake mathondekete ngiri 40 afatie kukujoro cia keke Toedi kibao nake njukia tigwo na ke na bauni no meka mathavuri kuratuika njaga ri consumption yake ri ithabu ria ikurukanio nario ni ahendete ngiri 16 me anyua nyingi azo koro hauri ni aratarirwo mara na indo cia riko cia ngiri 2,500 Rona atigona ki peptine Agana gikige kia matano. Dekio take home. Di kwenda roisi mekoleno. Ayo. Motige chanoka. Delanyu irengiri komina ilala to Karen Canderoni. Aye gwero acha jaga be muguraniri joy muno goko one muguri woma ware vauga metha ciothe igemio wapewe uga wapewe no metaire ginya superior dark kaige kigora na ndothe on itora riri gora na ile joy view ona tura ni rari ahonoku ona ndi magurire Moti kojia mwina wajira ocio na ne muiretu kwaja wa murwanyo kwa we wahandeire au monjie nake siwezi kubali joke nake andikithiria muiretu wa murwanyina muhandire au monjie mwenake niye moti konjia mwari ocio mwezo kuwanya lekeire mara mangirinya ona kongere njo polisi yote goku atundia no ikinye marangirinya kamunyale kire nginya mara thwariga cia weru ningi kama ataranginya makwa mara mangirinya na joy giri ko bira ya tu monjieta merino etatu leo ni ndi wese dira locho lengi akirwa sema za makumea ona ni saina gasaina ndo moti konji ananda ugo lengi na goku daruta mbara ekolora okira gaganya watiri muthuri ndi kwenda atwarie muno no riu ni nguboco kuheana uhoro uyu wega nigetha uwereweke hari airaya twina haha eto ni kwakirire thina haragia thuri ari concern amakuhiriire anjia kuya atiri wairimuri ogukaga nake haha ari na muikarana haha thuthari iye ndumuguragira njohi njagi o muthenya
Ukiobana na biashara itu. Tiga kwani ogwo kwenda wewe. Noe ngiri ya kucia matano ukenete. Muguraniri uyu. Muguraniri nie ni aikitagireha. Kande ko bana itagio bana. No na muiturura hari. Ninya kinywa maria makuru. Na rekore ha mundu ati e munina nini gugukira. Tigana maundu makwa we. Tigana maundu makwa twari uhoro wa mbia. Na ni hoturi. Jaga mwitu jwa kuri. Nyakinywa ore hari. Iri ya ngoro. Na ginya agori aha ni aira gutiri ukoraga ngoro. Ngoro ikoragwo ya director. Mundu wake. Na ni ohetagia. Tondu nyakinywa jore aha tene ari mwalimu wa Sande ukimuruta kuo. Okay, andika maundu makwa mothe nawe. Wakiuga twanike. Acha we, no. No. Wauga tutaririe mbeca ni ku irathiira. Ona ngikira ikia nana ri. Kare muvarathi muratu ikira kanua. Ndio kwa zikiri horojo no kinyere mama ri. Ni arahoreire. Arauga atiriri. Kumanagia no muthi. Akunda kindu hau. Akahura wo bica anyite. Igiro photographic evidence. Na bica ngathambirio ni ndiri haga. Kuwaga kindu bica-ini gutikandarire ha. Tondu murango ungia warane kuwaga evidence. Jaga no akaharathi uguo. Ocio. Mwana kira aroka nake wakamwira atiri ura bica ino ni njagi imwe kana woe iria ciaragia iria mwetaga fendio ninge iwa woko. Eva.